ni onete fata wa hasra fund niguo na kugati ni kobeto pesa isire ni gombe ni mabili ni mabesa na ndu macoketie kaudora ngeni part of it ate maroya magacokia ana riri itonga inyue ni muthia mukoya roni rwanyu na percentage ni rakimerire ko tengimu na BS ici no inyue ni murahinyiriria mu Kenya ndakoe na karoni gaka ri ndirabatara ati guthiete wethe makomite ngawikia ngatia ukaundu kahuthu muno mukiria kugira rimu ukakomba kiria wewe boss kuna ni ore approve nginya roni endi au nani no de muge mukono page 5 ri kwa tuika andu 460 ri ni maraheirwo award irio kunjira HSC gireta kwa EGH Order of the Burning Spear na ndoya ni amwe ri ni andu tuwi baile mundu guturi gathwa gacagua rakiheirwo imagine ana mutumia wake interestingly gacagua all through akoretwo thirikari ni akoro PA akoro dio no ndaracemani na ngerenwa eno ni hede raheirwo aramundirwo ngerenwa eno ya CGH ate chief of the Order of the Golden Heart na toa wika eja begeretwo Dr. Saidan Mudafal Saidaddin ena ritole da kewe na ginya magavana ni maraheirwo kuna governors maraheirwo ya maraheirwo EGH Order of the Golden Heart ta mudogo to Steven Sang wako uri anadere mudogo to Mugomi Njuki wa Larkani thire gatarate kaage magavana ri ni maramudirwo gogeno no ni mundu no ramakirie muno tia yothe ta mudogo to Chebukati Chebukati ni araheirwo oti wari commissioner amona munene wa commissioner kuri IBC anake ni araheirwo ngerenwa ni aramundirwo na toa wika tondu na boya mulule ni araheirwo kindu gitagwo Elders of the Burning Spear anake ni aramundirwo na ari mu wa commissioner mundu goda tukunguire etagwo Mrs. Kiarie Mary Wanjiro ngi mweta ugo ri mundu ngimumenya gutire ngiuria kush mundu etagwo Mary Wanjiro Kiarie no ri ndangimenya no ngiuga Shiro wa GP na nikatuba kama uishikara matiko nyite mundu matike mamenya neramudirwo head of state commendation mundu HSC atokire Shiro wa GP congratulations kaito at least ni arugamire sector no eni oro kuga Shiro wa GP no ahorire president ithimo very no kuwa magogona mothe mari president arikaga ni ari mwitaga ni ari korogwo ya party ya ndore mara ni ko ni kaundu kega congratulations kuria haria arakienda wikia muhwari ni hinda ni ukiye na kira no ri ungi no hoira riri wabisa no Shiro GP waigeraga state house basi hoya wira wabisa ri akush creatives no ko ibere ko he na gaciko ando kamera no makomena kanya uko makigira kundu ando kamera guti hando tagingira ndakini no ya kure kwa jeshi ona gido giona no ni kuna ka drone gakihituko gacoka gakirani uguo na mbere ya maitho ma president akiriguo ana okera president mama hivi agathika uta kadere ya muhuri bishari nejua ni ile kido ta 20 minutes the president agiboeka iko sawa ina murayo uguo ira muhurire bishano ri akiria tumetaga tena official picture ina to shuragia gine ma office ni heka dai ho yo ne kiro ginya yari galeti ni tadi ko taigire uguo ni ndo wa mwanya muno makeri ko ko ni karaga ko rio gekega page 6 ri gicite kihutia cia innovation na ro cire ko ndo ko giteithia Kenya na njira nene makeri ro page 7 ri horo wa military fanfare ni gwo etagwo ni kimurikitwo wega muno makeri ko page 7 na ni ukorora kire muthaka o ni tukuhutietie tokira gitumi kiaguo na ndora yari makoragwo kure kundu gwitagwo Silale kana Karare Karare kura Marsabit County kuri kumako mathondekete kindu gitagwo riri mechanized infantry battalion na roginya ni marongererio kindu gitagwo ngari cia mbara ni njamba ciragi kuri cikiruta wira mwega muno makiria na ciragi ko kindu gitagwo consecration ino ni iragitwo 23 military battalion eko ni kaundu maragi kuri magikaga muno makiria na o mundu ni arokianire mundu marakiagirire ni tuge congratulations kuri andu acio ni ndu wa kuruta wira
mwega mũno makĩria jeshi citũ magĩkorwo magĩtongoria bũrũri harĩ mbara. Ni hega biũ. Ĩni. Rĩu maũndũ macio mangĩ magirigaca. Na rĩu ngorwo kamwĩroreri aikarĩ. Nĩ akuona maũndũ macio. Nĩguo. Kaũndũ ka mũico nĩ nyarari ĩno hekĩrĩirwo thĩinĩ wa gatheti cierĩ National Standard. Ya kũrĩa ũguo ĩretwo Cheboy. Ĩratwarire ũhoro mwega kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũgũtio. Nĩ kũrĩa Mũgũtio. Mũgũtio ndiĩ ndathiĩ. No nyende gũthiĩ. Mũgũtio rĩ, ndaigua nginya kwĩna rĩtwa rĩngĩ rĩetwo Makongeni. Makongeni to Thika na kũrĩ Makongeni ingĩ kũrĩa rĩ Mũgũtio. Nyarari ĩno nĩ kũrĩa tũgĩtwara kompyuta kũrĩa nĩ ũndũ wa ciana cia Turkana iria citakoragwo ciũĩ ũhoro wa kũhihinya kompyuta na nĩ ũndũ digital na kinyĩria andũ aingĩ rĩ CNN nĩ maramũkorio makĩmũtũgĩria na kũmũkũngũĩra gwĩciria na president rĩ nĩ ahingũra maitho make merĩ arore nyarari ĩno ona ekũngũĩrwo tondũ nĩ oneka rĩu ĩyo rĩ ĩna kaũndũ kega nĩguo rĩu nĩ ĩratuĩka rĩrĩ ngoga iria cikũheanwo mwaka ũyũ nĩ andũ metagwo CNN rĩ nĩ kaheo by the andũ arĩa maheagwo nĩ atuĩkania werũ na by the andũ arĩa maheagwo ngoga ici rĩ nĩ maheagwo kanya nginya ga gũthoma ũhoro wa media makĩria nĩ kuuga mũirĩtu no aheo nginya course tũrĩa tũroria kũrĩa andũ arĩa mararĩ kĩgomano gĩkĩ gĩa jamhuri rĩ maraheirwo kothi rĩu ũraregire gũthiĩ rĩ weka tu andũ mainũkire na kothi rĩu waikara o hau gatuni rĩ he page 16 ndĩrona atĩrĩrĩ nĩ ũraririkana kĩũria tũroragia mũtongoria ũrarĩ gũkũ na njĩra ngũgeithie mũno mũndũ wĩtwo Joseph Mũtua Ndonga ekũrĩa Gĩthũrai ndamũũragia atĩrĩrĩ hena ũgarũrũku ũcenjetie kuma 1964 nginya rĩu 2022 na aranjĩra kwĩna guo no nĩ mũceke mũno tondũ nona twaragia ũhoro wa poverty disease and ignorance thaa ici 2022 tũraria ũhoro wa corruption high cost of living and mismanagement tũtiũĩ nginya gwĩbanga rĩu rĩ mathĩna no gũcenjio macenjetio rĩtwa na mũrigo nĩ kũneneha ũnenehetwo rĩu Kenya wakĩona mũrigo wake nĩ wambatĩrĩte no ti gũkiuga okay na hakĩ na gũcenjia gũgĩkoretwo ho toguo auga kuma 64 tũrĩa twahana no rĩu wakĩona atĩrĩ nĩ mũrigo mũritaritũ Mũkenya nengereirio githĩ twega twĩre andũ ũhoro wa gabira ũmũthĩ ta tũmenyithie mũndũ wĩtagwo Messi rĩ na nĩ ngoro ndateng'era barabara-inĩ mũndũ wĩtagwo Messi rĩ nĩ gũkorwo agĩgĩcemania na mũndũ wĩtagwo Modric ndarĩ ũhoro wa Croatia na ngari ũhoro wa timu wĩtagwo Argentina mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ magĩkĩhana nĩ tũndĩrwo nĩ makinyĩte twĩna mũgeni kuma kũrĩa kwa we don't have time arĩa makorwo makĩrũmbũiya maũndũ megiĩ rĩera araitĩra nĩkĩ marauga gũtikĩrĩ na mahinda njiguaga makiuga makorwo magĩ create awareness ya kũmenyithia andũ tũtirĩ na mahinda macio ma gũikara ũguo tũtakũhanda mĩtĩ tũtakũmenyera maũndũ marĩa matũrigicĩirie rĩu ithaa rĩrĩ ndĩramenya nĩ mũgũkorwo mũkĩrung'a ndeto icio no mbere ũndũ ũkĩra tũbe tũteng'ere barabara rĩu andũ arĩa marehaga jamu nĩ macokire tondũ ira no akĩmenya barabara irahana kũratherete ũguo andũ ngĩrathakĩire mũbira bara no mũthĩ maũndũ nĩ macenjetie tũkĩambĩrĩria na Kiambu Road ndĩona ĩna ngari nyingĩ mũno actually ndĩona kwĩna traffic kuma harĩa ũguo AAR Hospital ũthiĩte ũguo nginya harĩa twĩtaga Rape Shack ũgĩkinya harĩa Muthaiga harĩa DCI wakĩona maũndũ nĩ manyitanĩte ũguo kĩingĩra mwena wa kũrĩa Muthaiga ngakĩona traffic nĩ kĩrĩ nene mũno andũ a kũrĩa mwena wa Kiambu Road Thika Super Highway ona ndĩngĩkiganwo mũno ndĩona harĩa Garden City hakĩrĩ na ũnyitanu wa ngari ngakĩona hena ngari nĩ nyitanĩte mũno makĩria tũgĩũka gũkinya harĩa Kenya Utalii College ngakĩona maũndũ nĩ manyitanu ngari nĩ bumper to bumper actually kama uha ngari tira move ngakĩona hena traffic nene mũno harĩa Thika Super Highway mau tũteng'ere nginya kũrĩa barabara ya mwena ũrĩa ũngĩ wa Lang'ata Road Lang'ata Road ona gũkĩrĩ na ngari nyingĩ mũno especially kuma harĩa Wilson Airport ũkĩte Weston ngakĩona he ngari nĩ bumper to bumper ũguo kĩingĩra Mombasa Road gwaikorwo gũkĩrĩ na traffic nene mũno mũhũthĩri wa barabara ya Mombasa Road ona nyuga kĩona twanyu gũkĩrĩ na ngari nyingĩ mũno thoni ĩrĩa tũkiuga nĩ moving traffic no thutha cigana ona nĩ kũrerĩkana kwahota gũkorwo gũkĩrĩ na jam nene mũno makĩria tũrũge mweko nginya kũrĩa mwena wa Ngong Road
Ngong Road nayo ndĩrona na ngari itakĩrĩ nyingĩ mũno ona gũtuĩka ndĩrona gũgĩthiĩ gĩthaka kĩngĩ kwahota gũkorwo gũkĩnyitana toguo mũhũthĩri wa Ngong Road ona ũkĩmenye gũkĩrĩ na traffic. Jogoo Road kwanyu kama kawaida kuma harĩa ũguo Makandara ndĩrona nĩ jam, traffic imeshika kabisa toguo kũingĩra taũni harĩa Mũthurwa hatiraheka ũhoro no mũgũgĩkinya nĩ tondũ mũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Ona Landis Road ndĩrakĩona ti ndĩngĩ kĩgano ĩna traffic nene mũno. Ũguo nĩguo barabara citũ ihana toguo we ũkĩrĩ mwena ũcio ũkĩmenye mwena ũrĩa ũrĩ ukimenya kare okorira nigetha ndugakinyitwo ni traffic. Niguo uguo niguo maundu makihana tuko tuikiria hanini aria marakiria horo wa riera ri to tukimenyithia tondu twina andu aria makiko makirumburi horo wa ucenjia wa riera tucio riu muguthoma mwe nao niguo twina muthuri wetagwo Timothy Ndegwa muthenya wa muthi kuma kwa We Don't Have Time na twina muthuri wetwo Michael Yaki kuma kwa Miti Alliance nio tuko tukiarania nao tumenye tuko tukigitira maundu megugitwo horo wa bata wa miti na tukugitira atia maria maturigiceirie na iwire kaja kamuhwara ikirie macio mothe ni twacokereria thutha wa wiki hanini akimuria atiriri kana no tuone miti no ya kimerera na miti no ya tene nginya streets andu matiko makimenya kuria mangimiruta togo waiyaki na ndego tari wa family ya waiyaki wa kana wako icio ni agutwira tuikiria ni tugicokeria na ndereti. Rucio rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njihokeku Gawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000 na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tuheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tucerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters nĩ Hunters Stage Dean's House hakuhĩ na Equity ATM na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together. Kemuma Prosec Engineering mareha gũtigĩrĩra ũgitĩri wa gwaku mũciĩ ona kana biacara nĩ mũgacĩrithie kũigana na ũguo ndũrĩikaraga na wagagu wa kũnyamario makĩria nĩ ekinaĩ. Aya mandiraga na electric fencing items ta razor wires, silver and green galvanized, post ngũrani ta W post, strainer na support post, energizer machines 630, 640, 680, undergates, W and strainers insulators. Oho no makoragwo na CCTV surveillance products, access control products, fire and alarm products, mĩthemba yothe ya electrical products, mĩthemba yothe ya cable irĩ na mwaki na itarĩ, TVs na TFT monitors na ingĩ nyingĩ. Macerere ũmũthĩ Kasarani showroom nyũmba-inĩ ya Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station kũrigania na Family Bank. No makoragwo na honge ingĩ Nyandarua House 2nd floor room number 204 off Luthuli Avenue barabara-inĩ ya Kamai Road, nayo Kema Shop ĩrĩ guest house barabara-inĩ ya Gaberon. Namba cia thimũ nĩ 0721250846 kana 0712828896. Nayo Facebook account nĩ Jacinta Kemuma Prosec.
mwiroreri wa Wega TV we wa bata na wa mwanya kuri ithuĩ ũngĩkorwo wĩna woni ũngĩenda ũtũkinyĩre kana mateta megiĩ maine na tabarĩra citũ no ũtũmenyithie nĩguo tũmarũmbũiye na njĩra ĩgwete kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ nĩruo info.wegamedia@gmail.com kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0719 767 767 o rĩngĩ 0719 767 767. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Good news. You do not need to fly out of Kenya to get international training levels. Yes, it's about the skill that we teach. Kasarani Catering College is the best of the best. Hospitality is